Amũkĩra ngeithi o rĩngĩ ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra tũcemanie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Nĩ maingĩ mũno makĩria andĩkĩtwo matinda magĩkũmathĩra tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kahinda gatarĩ kũraya. No mbere ya tũmamũrĩkĩte, reke tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kuga servers cia IEBC no nginyanagia ihingũrwo nĩguo ũma wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku ũmenyekane. Nasikia bado wanasema sijui saba. Sijui saba, saba gani? Saba ilikuwa wazi wakati tulienda kwa polling station. President William Ruto kwĩra ngwatanĩro ya Azimio gũtirĩ saba irahingũrwo gĩthurano nĩ gĩathirire. Mũtumia wa President wa Amerika kũgena gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa egũkorwo akĩrora maũndũ matiganĩte icera-inĩ rĩake rĩa thikũ ithatũ. Ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE kũria thirikari ya ĩrũgamie marĩhi merũ ma NSSF marĩa marambĩrĩria mũthia wa mweri ũyũ. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũkĩambĩrĩria, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga rĩu nĩ ahĩtĩire thirikari gũtigĩrĩra mĩtambo ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yahingũrwo na athũrimi a mĩtambo ya kĩrĩu makuruhanio harĩ ũthũrimi wa mĩtambo ĩno harĩ ũramati wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Kũringana na Odinga, ngwatanĩro ya Azimio nĩ yakungirio thĩinĩ wa gĩthurano rĩu, akiuga mĩtambo ĩno nĩ kũheana wĩharĩria wake gũtongoria mĩrũrũngano wona ngarama ya mũtũrĩre yaga gũthiĩ thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 12 ciũkĩte. Mwandĩki witũ Mbatarũ wa Mwangi nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ũmũthĩ akĩarũka thirikari na mendekithia ma kwenda kũheo ũtheri makĩria igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa we na mbatoni yake mahotirwo mwaka mũhĩtũku. Odinga ahiũka kuorota kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC akiuga nĩo mahũthĩkire ta kĩremithia gĩa gĩthurano kĩna ũma na waragania. Rĩu akiuga IEBC nĩ yagũire kĩgeranio kĩa ũma. Nataka hizo saba zifunguliwe ili zikaguliwe na shirika wastani ambaye halengi pande moja au wengine. Hiyo ndio itaweza kutoa ukweli juu ya hii mambo ya uchaguzi. Ngwatanĩro ya Azimio rĩu ĩkĩandĩkithia kũhingũrwo kwa mĩtambo ya IEBC. Rĩu Odinga akiuga nĩ ihinda mĩtambo ĩno ĩkwo ũthũrimi na kinyi nĩ mũndũ kana kambuni ĩtekwenderera mwena oro wothe. Yale ambayo yalitangazwa na Bwana Chebukati ni uongo. Kwa sababu tunasema hatutaki kuendelea na kuzidi kutawaliwa na serikali bandia. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ mageria o mothe ma kũhũthĩra magoti kũhingũrithia mĩtambo ĩno matirĩ magĩa na maciaro. Rĩu ũtongoria wa Azimio ũgĩkararania na mĩario ya President William Ruto mũthĩ wa ira ũrĩa ũraugĩte gũtirĩ hingo mũndũ o wothe ario gũthũrima mĩtambo ĩno. When our lawyers demanded in the Supreme Court that we be allowed access to the servers of IEBC, the Smartmatic wrote this letter, and it is also in the record of the Supreme Court that we were denied access to the servers. So what Mr. Ruto was saying yesterday is a blatant lie. Mũtaratara wa gũthũrima makamishna erũ a IEBC ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ President no ũrutĩtwo mahĩtia. Rĩu Odinga akiuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire kwambĩrĩria makĩria kuona ũgũkorwo ũkĩenderera mwahũmwe. Mr. Ruto is on a full-throated assault on the integrity of elections and democratic processes ahead of the 2027. It will not happen. Kenyans will not allow it. Thutha wa mĩario ĩno Odinga na atongoria angĩ momborire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Gĩthũrai Guku akiunĩra njara thikũ iria itigarĩte mĩrũrũngano ya kũmenereria ngarama ya mũtũrĩre yambĩrĩrie. Leo imebaki siku 12. Tuelewana vizuri. Maana yake tumesema wananchi hawezi kuumia, na kuna wengine wameshika hatamu ya serikali na wanapumzika tu. Wale walinyakua kibandia wameondoa ile mali ingeleta gharama ya maisha wapi? Chini. Imeenda mifuko ya watu. Thirikari ya Kenya Kwanza no yorotirwo ta thirikari ĩtangĩiga ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Rĩu Odinga akiuga korwo gĩthurano gĩtiaiyirwo Akenya mangĩrarĩa na makanyua hatarĩ kũgiĩka kũnene. Firimbi itapigwa na mtakuja, mtakuja wakati mtakuja, nyane mkono, nyane mkono, na msitishwe na mtu yeyote. Yale yote ambayo sisi tutafanya ni halali. Sisi ni watu wa amani, lakini hatuwezi kunyang'anywa ile ni yetu tukiangalia. Lazima tujitolee. Ona thengia ya cira wa gĩthurano mwaka mũhĩtũku gũtuithania atĩ President William Ruto nĩwe wahotanire gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ehĩtĩte na kuga atĩ no nginya sava ihingũrwo, akiuga atĩ nĩakũngirio wara hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na tũrĩo ciĩgiĩ ndeto ĩyo, gũtirĩ mĩtambo ya IEBC ĩrabatara kũhingũrwo ta ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrathing'ĩrĩria thirikari gwĩka. President William Ruto nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga moimĩrĩra mothe ma kura manĩkagwo kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano. Hamwe na ũguo, Ruto augĩte mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ ĩkwamba kũheo arĩa mamũnyitire mbaru thirikari-inĩ yake. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. Riuma igongona rĩa kũrugũria waki wa kĩganda gĩa gũthondeka gas mwena wa Dongo Kundu kaunti-inĩ ya Mombatha, na President William Ruto na kĩrĩ gĩa atongoria angĩ nĩ magwĩkinyĩtie. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũteti wa gũkĩrĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ wĩyumĩririe, na President aheana mũrũgamo wake wĩgiĩ mũkana wa Azimio atĩ nĩ nginyagia mĩtambo ya IEBC ĩhingũrwo atĩ nĩguo kũmenyeke ũrĩa mathabu ma kura mahanaga. Ruto akiuga atĩ gũtirĩ mĩtambo ĩrabatara kũhingũrwo amu mĩhang'o yothe ya gĩthurano yekirwo theri-inĩ. Saba ilikuwa wazi wakati tulienda kwa polling station, ikawa wazi wakati tulienda kotini, kotini ikaamua. Sasa hii saba mnatuambia tufungue ni gani? Hapana, usia huyu rais wetu uoga. Wanataka kukuprovoke, wanataka utumie polisi kupiga vitoa machozi. Please, dear Mr. President, don't respond to a mosquito bite with a hammer. Mĩcemanio-inĩ ya Azimio, ndeto ya ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo ĩkĩyumĩria na njĩra nene, na President nĩ acokereire ngeithi gatagatĩ ga President wa tene Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, akiuga nĩcio ciathingithirie wonjoria wa bũrũri na rĩtana rĩa Raila atĩ no nginyagia mbeca cia thaĩrĩra cicokio nĩ thirikari. Ruto nĩ arĩteanĩirie. Amekuwa na kazi kubwa ya African Union infrastructure, ndio huyo amefukuzwa, ameambiwa huyu mzee hapatikani kazini. Nĩ gũkoretwo na mateta megiĩ ũrĩa thirikari ĩraheana mawĩra matiganĩte, na Azimio nĩ yugĩte atĩ kũrĩ na ũkabira mũingĩ ũreyumĩria mĩgaĩre-inĩ ya mawĩra. No President na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua nĩ maumũkanĩtie atĩ arĩa makũigwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ arĩa mamanyitire mbaru gĩthurano-inĩ. Lazima rais ataweka wale ambayo wanamtambua, wanaelewa mpango wake wa bottom up. Walikuwa wanasema anaweza, walikuwa wanasema anatosha, walikuwa wanasema ako na maono na ako na mpango. Rigiji anasema wale ambao walitupigia kura watangulie. Mishi anasema wale walikoni watangulie. Sasa sijui mlikutana wapi mkasema hii maneno pamoja. So, lakini tunakubaliana wale walikoni hata wakitangulia wale wa Mombasa watafuata. Ruto ihinda-inĩ rĩu nĩ ateteire atongoria arĩa mathurirwo na ciama ngũrani rungu rwa Azimio arĩa maugĩte nĩ mekũrutithania wĩra na thirikari, makĩria arĩ nĩ gĩkundi kĩa mbunge ya Jubilee na ODM. Ruto akiuga matibatiĩ kũhoya rũtha kuma kũrĩ mũndũ gũtungatĩra mũingĩ. It is actually the slave master mentality for anybody to imagine that leaders need their permission to work for the people who elected them. Njia ya kukosoa serikali ni unakuja pahali serikali iko, unapewa nafasi kwa heshima vile umepewa. Tisha na maandamano. Mara wanasema hii ni serikali haramu. Wanakaa baada ya siku 2, 3, 4 wanarudi kwa ile ile serikali wameita haramu, wanasema punguza bei ya chakula. Ona kuhana uguo, Ruto nĩ anĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra o mũkenya wothe nĩ arahota kũhũthĩra ngasi ithenya-inĩ rĩa ngũ iria citigĩte aingĩ a arĩa macihũthagĩra marĩ na mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, akiuga atĩ ũndũ ũyũ ũgũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩgũka, na ningĩ akĩruta notithi kũrĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa kũihũria gas matahetwo marũa nĩ thirikari. Tutaondoa pia ile kodi yote ambayo imewekwa kwa mambo ya gas. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Na tugitigana na icio, mutumia wa President wa America Jill Biden arĩ gũkũ bũrũri-inĩ icera rĩake rĩa thikũ 3. Ndege ĩrĩa ĩkũmũkuĩte ĩkinyire thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA na amũkĩrirwo nĩ mutumia wa President Rachel Ruto. Na mamwe ma marĩa icera rĩake rĩkũrongoreria nĩ hamwe na ũkũria wa atumia kĩmbeca, hamwe na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra mabũrũri mamwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, arĩ nĩ hamwe na bũrũri wa Kenya. First Lady bũrũri-inĩ wa America Jill Biden amũkĩrirwo nĩ First Lady gũkũ bũrũri-inĩ Rachel Ruto, arĩ nĩ hamwe na Minister wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa irathĩro Rebecca Miano kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Rĩrĩ nĩrĩo icera rĩake rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika eta mũtumia wa President wa America, kũrĩa arambire kũrũgama bũrũri-inĩ wa Namibia mbere ya ũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Keheri-inĩ na kũmata ngwatanĩro ya mabũrũri maya merĩ, icera rĩa Jill Biden nĩrĩrĩgĩrĩirwo kũrongoreria ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ bũrũri-inĩ, kũrĩa atanyĩtwo gũcemania na arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩno. Hamwe na ũguo, icera rĩake no rĩgũbacĩrĩra njĩra cia gũkũria atumia kĩmbeca na oho maũndũ marahutia ciana. Jill agatiriha icera rĩake tarĩki 26 na icera rĩake rĩũkĩte thutha wa President Ruto na Rachel Ruto kũnyita itemi kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩarehete hamwe atongoria a bũrũri wa Amerika na gĩtarũ kĩa Afrika mũciĩ-inĩ wa Washington mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ. If Tekra was 100%, I used to just breathe in 5% of her brain because she was so smart. Believe to God that you do your part and fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we got to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu hawatarudi, lakini sitawasahau. This is the last door. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi milioni. Car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. If Tekra was 100%, I used to just pay even 5% of her brain because she was so smart. Believe to God that you do your part and fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we got to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu hawatarudi, lakini sitawasahau. This is the last door. Double, double Valentine. Mwezi huu wa mapenzi, spread the love na Lotto Valentine's Double Double. Jishindie kati ya shilingi 200,000 na shilingi 1,000,000 na mpenzi wako wa Valentine's atapata pesa kama hizo. Kuna 10 fully paid couples holidays kila wiki kwenda Mombasa, Diani, Mount Kenya, Masai Mara na Naivasha. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 777 000, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ndanekinyia wabici-inĩ cia DCI ta ũrĩa arathĩtwo nĩ rũhonge rũrũ nĩguo kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩrĩa borithi maugĩte ti ya ma atĩ maabitha a borithi nĩ mathiĩte na makarigicĩria mũciĩ gwake mwena wa Karen ciumia nini hĩtũku. Gũkĩrĩ ũguo, mawakiri a Matiang'i Danstan Omari na Shadrack Wambui makĩaria igoti-inĩ rĩa Milimani moigĩte gũtirĩ irũa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI rĩa gũthing'ĩrĩria Matiang'i ekinyie wabici-inĩ ciao. Oho Omari nĩaugĩte irũa rĩrĩa rĩranyagio rĩtirĩ na thaĩri, akĩranĩra Matiang'i nĩagekinyia wabici-inĩ icio rĩrĩa agakinyĩrio irũa rĩu kũringana na watho. The court order from the High Court does not stop the CS from being investigated. He has nothing to hide. But the investigation must be done within the law. A proper summon under the National Police Service Act must be signed and witnessed by police officers. Show me one where the police have signed, similar to mine, where there were 3 signatures of police officers. 2, a summon must be served in person to the person it is targeted. Show me a summon that has been served to Dr. Fred Matiang'i and he has put a signature there, or his advocate has put a signature there. Let me simply put it that the media were cheated. It was politics to depict the CS as somebody not ready to comply, that he has defied the summons of the DCI. Show me that summon. This politics must stop. So today, the CS is being looked at fabricating or propagating false information. The DCI, the new DCI, and you can see the new DCI, his mode of operation. A complete departure that proves completely somebody incompetent, somebody who doesn't know how the law is to be applied. in service of summons. So, my client, when he will be served within the law, he will be the first one to appear before any investigative agency. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩkĩendekithia kwamba kũrũgamio kwa marĩhi merũ ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF arĩa matanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, Akenya aingĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, noguo matirĩ na ũhoti mũiganu wa kũrĩha kĩgĩna kĩu, kũrĩa rĩu mendekithĩtie kĩrũgamio nginyagia mweri wa mũgwanja. Wambui wa Njũgũna nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Ngwatanĩro ĩno ya andĩkani ya FKE yendekithĩtie mbere ya marĩhi merũ ma kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ mambĩrĩirie kũrengwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, thirikari yambe ĩgĩe na mĩario na ngwatanĩro ĩno nĩguo kũiguithanĩria maũndũ matiganĩte. Mamwe ma mendekithia mao nĩ gũthererio kana andũ arĩa marĩ na makĩria ma mĩaka 60 nĩ mabataire kũrĩha kĩgĩna gĩkĩ, o hamwe na kwaga kũrengwo igoti rĩa njoherera iria mũruti wĩra amũkagĩra ahurũka wĩra. Clarity and still want clarity on how gratuity will be handled, because a lot of employers actually have contracts which they've signed with their employees that have in it a gratuity clause that you earn at the end of your period of contract, whether it's 2 years, 3 years, or 5 years, whatever that period is. And that, under that particular contract, is actually the pension element. Kũringana nao nĩ atĩ bũrũri nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri marĩa nĩ hamwe na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ cia bũrũri, na ũguo namba nene ya Akenya ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha kĩgĩna kĩu. When there is so much pressure on the employers in terms of the cost of doing business, they also find it difficult to survive and therefore contribute to that element. And what will happen is that you'll get that the formal employment will inevitably start shrinking. Ngwatanĩro ĩno oho yendekithĩtie kũrũgamio kwa marĩhi macio nginyagia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa mũgwanja nĩguo Akenya makorwo mahota kwĩbanga kĩmũhuko magĩcakaya gũcoka thĩ gwa biacara nyingĩ o ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũyũ makĩũgweta waya kũhatĩrĩria Akenya makĩria. The government needs to commit to long-term development plans and to give adequate time for businesses to adjust their budgets when policies are introduced in the labor sector. We also call upon the government to work towards removing the red tape and barriers to business operations, productivity and growth. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na gikundi kia elimu bora kiria gikoretwo gikinyita itemi guthomithia na kurora uria mathomo maratwarithio na mbere kiugite ni wigiriki wa thirikari kumenya kuria arutwo matanyihire 200,000 aria mataingirite grade 7 mari arugamiriri gikundi giki moigite thukuru nyingi cia thirikari ni itigetwo na thutha hari mathomo ma junior secondary na makiria thukuru cia icagi-inĩ gukiringithanio na thukuru cia andu kiumbe ni undu nyihu wa arutani uria uhotometie mathomo na arutwo matikoretwo magithomithio uria gubatie. Wangui wa Muiruri ena riboti ino makiria. Nĩ mweri ũmwe werekeire gũthira kuma rĩrĩa arutwo grade 7 mahingũrire thukuru na gũkinyĩria rĩu kũringana na ministry ya gĩthomo arutwo matanyihĩire 200,000 matirĩ marathiĩ thukuru. Gĩkundi kĩa elimu bora kiugĩte gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩmenyete kũrĩa arutwo aya marĩ, gĩkiuga mũbango wa arutwo kũingĩra junior secondary ũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ. Rĩu takĩũria acio angĩ rĩ, aya 20 rĩ, gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 rĩ kĩha, rĩu nĩ ũkora rĩu hau hena ciũria. Na nĩ kũratuĩka kũrĩ ona riboti tũkinyĩire atĩ kũrĩ aciari maroiga rĩu angĩkorwo mwana ararĩ kĩrathi kĩa 6 rĩ, makamwandĩkithia kĩrathi gĩa kĩgeranio gĩake kĩa 8 kũrĩa marorĩra kũu. Rĩu ngwĩciria ona amwe aya tũroigire kũrĩa marĩ, amwe mandĩkithĩtio magathiĩ meke kĩgeranio makarũgio kĩrathi tondũ matirĩ na mwĩhoko wa gĩthomo gĩkĩ kĩerũ ũrĩa gĩgũthiĩ. Korwo thirikari nĩ yaharĩrĩirie wega rĩ, tũtingĩkorwo na mathĩna maya mothe. Ũguo nĩ kuga haya handũ hatathire we Matathire wega tondũ mĩaka 7 wakorwo nĩ ũndũ ũrakĩbanga wa mĩaka 7 gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mathĩna manini. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte thukuru cia thirikari na makĩria cia icagi-inĩ nĩcio ihutĩtio makĩria nĩ wagi wa indo iria irabatarania mathomo-inĩ ma grade 7, ũnyihu wa arutani ũgĩcangĩra makĩria harĩ kũhotomia mathomo maya, kuona kũrĩ na thukuru itarĩ na arutani a gũthomithia junior secondary na arutani a mũthingi nĩo makoretwo makĩihũria ithenya rĩu, amwe ao magĩthomithia subject ciothe 14. Is completely nothing going on in most of the grade 7 classes. The government must forthwith stop using children as pawn by putting them through a chaotic, ill thought out and rushed education system. There is still a huge gap in provision of the physical infrastructure in most public schools, including inadequate, insufficient or non-existent buildings and furniture, and this is compounded by their ability for learners and teachers with disability. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩũkĩrĩire na kũregana na itacũkia rĩa thirikari rĩa kuongerera bithi ya thukuru cia university, rĩrĩ nacio thukuru cia kothi cia moko ikoretwo itegũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana. What about the students' fees for the university education, which is being increased, which we totally disagree with? And on the TVET, how come the students' fees is silent? Na harĩ riboti ya kerĩ ya kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara wa gĩthomo, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ megũkorwo makĩrora na kinyi riboti ĩno, makiuga mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mbere ya mwaka wa 2030, na makĩria thirikari kwarĩra mĩtaratara ĩtegũthararia mathomo na njĩra o yothe. The government needs to take more time to evaluate progress in the rollout of the junior secondary school and take urgent remedial steps without jeopardizing the lives of our learners. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩ na ihinda rĩa mwaka ũmwe gũthũrima werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, na harĩ mĩhang'o ĩno ũndũ wa mbere kana kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũihũria mathenya ma makamishna 6 wa IEBC maya magĩetererwo kũhingio. Atongoria kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ mambĩtie ndereti ya kũheana mendekithia gĩcigo gĩkĩ kĩgayanio maita 3, makiuga nĩ kĩnene mũno na kĩamũkagĩra mbeca nini gũkĩra ũrĩa gĩbatiĩ. Wainene wa Kĩarie ena ndeto ĩno makĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria arĩa manatungata ta mbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwea, atongoria a makanitha, ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ, nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ ihoya rĩao kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩa kũgayanio gwa gĩcigo gĩkĩ. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri, ũrĩa warĩ mũmbunge Alfred Nderitu na Peter Gĩtaũ, maugĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩnene na kĩrĩ na ũingĩ wa andũ, na hĩndĩ ya kũgayanio gwa kĩgĩna gĩa thirikari gũtikoretwo na ũigananu. Tũrenda Mwea ĩgayanio constituency 3 nĩ ũndũ wa andũ na landmass. In fact nĩ tũiganĩte ĩ tondũ nĩ tũrona andũ a Mwea makĩhatĩrĩrio mũno, na o ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ndaugire, ta rĩu mwarimũ ũmwe wa Mwea ena twana 50, mwarimũ wa Ndia ena twana 5. There's no balance there. We are now making an appeal to the EIBC at come the boundary review to have 3 constituencies, and it is well marked. Atongoria aya maugĩte harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtiganĩirio ona thengia wa gĩcunjĩ kĩnene kĩa igoti gũkorwo gĩkiuma mwena ũyũ. I have been a deputy governor thĩinĩ wa county ya Kirinyaga, na resources nyingĩ cia county ciumaga Mwea, no twoka kuga development, as Nderitu says, tũragĩa kĩndũ 2-3%, whereas tũgĩ contribute, we contribute over 70% of the national correction ya county resources cia Kirinyaga. It's just unfair. Tũtirathaithana, we are demanding tũheo constituency citũ 3 na tũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩgitwo andũ a Mwea, na ciana citũ ciandĩkwo mawĩra nĩ thirikari ya county na yandĩkwo nĩ thirikari nene. Maugĩte imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara na iria ciambĩtio hau kabere nĩ ciatiganĩirio na ũguo nĩ ciagĩrĩire kũrĩkĩrĩrio. Na nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo? Nĩ population. So we are not blaming the member of parliament. Nĩ mbeca iria ahetwo agaĩre andũ ake. Nĩ ithuĩ aingĩ. Na rĩu tondũ tũrĩ aingĩ rĩ, na hena no tũhote kũgania boundary ici rĩ, na boundary ici igayanio rĩ, nĩgetha kũgĩe na MP wĩna ciana ona akorwo nĩ 50,000 rĩ, aheo 100,000 rĩ. Ciana icio nĩ igũthoma wega. Barabara iria ciarĩ ihĩtũkĩtio na ikambĩrĩrio gwĩkwo development ta South Ngariama kwenda PI, ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya Karira kwenda Kangai, ĩrĩa ĩngĩ nĩ yarĩ ya Wamumu, ya kuma Kutus gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Kajinji. Icio cirahetwo mbeca na ikaheo rĩ, nĩ ithiĩ na mbere. Rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ atongoria a makanitha na maendeleo ya wanawake, makiuga ihinda nĩ ikinyu ona andũ a Mwea maririkanwo na maheo icigo ithatũ cia ũmbunge. Koguo nĩ tuonaga nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na area itũ nĩ nene, tondũ the area ya Mwea it is twice the Ndia and Gĩcũgũ. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũiganania harĩ ũheani wa ũtungata kũrĩ aikari a Mwea, rĩu atongoria aya mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ no nginyagia gĩcigo kĩũmbunge kĩa Mwea gĩatũranio maita matatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Nĩ ngatho Wainaina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka o rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria, koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngiria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendwa waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Waiter, let a bill, let a bill. Keep change. Eh, ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua tatu na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri sako 100. This message has been approved by the BCLB. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation. A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC ulimwengu wa soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matiendaga ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige, unamwambia Kenya belongs to God. Nĩ tondũ wĩ mwarĩre metha ta Mefiboshethi ũrĩa arĩirwo metha atĩ arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Our football is still pretty real. Christopher Nkunku! Pretty fast. Pretty gritty. Pretty wild. Pretty heated. Pretty fresh. Welcome back to the Bundesliga. Star Time Sport. Beyond passion. Star Times. Enjoy digital life. Maguta marithi na marekia gwitĩrĩrio mũndũ ĩ matumire Daudi nĩ othe na mũingĩ nĩ Saũlũ ĩ. Njĩtagwo Samir Oku, ndĩrenda gũkwendithĩria ihinda rĩega, ndĩrenda gũkũhe skiza tune ya rwĩmbo rwakwa rwerũ short code nĩgetha ũrũthie thimũ-inĩ yaku rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash. O rĩngĩ ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 860 star 183 hash wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake rĩa wega na gwĩke maũndũ mega mwaka ũyũ wa 2023. Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgĩthiaga na mbere nĩ wega ngorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri cigana ũna cia arĩa maratwĩrorera. Kamau wa Kuria nĩ ngatho mũno makĩria wĩ mwena wa Thika. Franco wa Kandutura nĩ ngatho wĩ mwena wa Karau. Mũndũ ũgwĩtwo Dedan Muge, Kojonga Tike Kamathia nĩ ngatho mũno makĩria. Stanley Gatheru, Purity Wanjiru nĩ ngatho mũno makĩria. Na hena ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩ haha kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Benson Ndung'u Siasa mwena wa Gatwe Kĩru Kĩnangobu, arauga atĩ ageithĩrio andũ a Thinde na ndĩmere kabarabara ka mũkũrinũ wĩtagwo Jacob mahorere o ũguo nĩgekũrĩmwo next week. Thengio mũno ũguo mama Shiko wa nusu ahorere na ageithĩke mũno makĩria. Nĩ ngeithi kuma kũrĩ Benson Ndung'u Siasa kuma mwena wa Kĩnangobu. Nĩ ngatho mũno makĩria inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ kuma kaunti ya Kiambu mwena wa Thika, na nĩ gũtumũkĩte wagagu gatagatĩ ka atwarithia a tuk-tuk thĩinĩ wa taũni ĩyo ya Thika, na nĩ thutha wa kwĩrĩkana kwĩna gĩkundi kĩyumĩrĩtie kiramanya marira matereba a tuk-tuk moigĩte atĩ gĩkundi kĩu kĩa andũ 60 makoretwo makĩmagagia na kũmetia mbeca o tiribũ ĩrĩa makua o tuk-tuk ĩkĩrĩha ciringi 60, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ngucanio nene. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Taũni ya Thika nĩ ĩmwe ya iria irakũra na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kiambu na ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtuĩka mũthubarĩ kũngĩkinya mũbango wa gavana Kimani wa Matangi nĩ ũgũkinyanĩra. Gũkũ ũtwarithia wa tuk-tuk nĩ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene, anake athuri na atumia magĩetha ũboco wa o mũthenya kũgerera biacara ĩno ya ũkui. Ĩndĩ biacara ĩno ya tuk-tuk nĩ ĩritũhĩte nĩ ũndũ wa gĩkundi kĩmwe kĩranyamaria matereba tuk-tuk na njĩra ya kũmetia mbeca. Nĩ kũronania rĩu ta tũngĩremwo nĩ kũruta wĩra ũyũ kũringana na ũrĩa twĩtirwo mbeca nĩ andũ gũkũ bara citarĩ cia savings citaratũteithia. Ũguo wĩra ũyũ nĩ ũhanĩte to kũrema tondũ angĩ nginya twĩna marũni tũrarĩha. Gĩkundi kĩu kĩa nyanake arĩa marakorwo methaĩte na thimbo marahithũkĩra matereba arĩa marega kũrĩha ciringi 50 o tiribũ tukutuku ya kuua na kũmarumia mbara ya mwĩrĩ. Mĩtũrĩre itũ ĩ hatĩka-inĩ tondũ mũndũ ũyũ ũngĩaga kũmũrĩha arethanaga nawe igũrũ na thĩ na akorwo na thimbo na angĩaga kũmenya ũmũthĩ ona rũciũ mbeca cia ira no ũrĩruta ũkaruta ciĩ double ira no ũmũthĩ. Marita Mũkũngũ akoretwo arĩ ndereba wa tuktuk taũni-inĩ ĩno na augĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ na kũrĩha ngombo oete kũgũra tuktuk yake nĩ kũremete kũrĩhĩka, ciana ciake igĩthiĩ na mbere na gũthĩnĩka amu nĩwe ũroretwo igũrũ kũmahe gĩa kũrĩa. Koguo no tũhoe thirikari itũ yũke ĩtũhang'ĩre ona ithuĩ nĩguo tũhote kwĩrũgamia, tondũ nĩ tũraremwo nginya nĩ kũrora bamĩrĩ citũ. Ta niĩ ndĩ na ciana 4 ciĩ secondary. Mawĩra nĩ magire na nĩ macio nĩmo mawĩra marĩa tuonete tũrute nĩguo tũhote kwĩrũgamia mĩciĩ itũ na mũtũrĩre witũ. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Julius Morio akiuga nĩ magithĩtio thayũ nĩ nyanake ici o mũtwarithia wa tukutuku agĩathwo arĩhage mbia icio akua, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atwarithia tuktuk Thika Charles Karanja. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩaga kũruta ciringi 50 kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkoragwo wĩna wĩhatĩka-inĩ mũno, tondũ ndũmenyaga mũndũ nĩ atĩa akoragwo gũthugundĩra, na nĩ ũthiĩ ũgacemania nake na thimũ barabara ma ũkagarũrũka ũgathiĩ ũgacoka kũrĩa ũkumĩte, tondũ nĩ ũretigĩra mũndũ, tondũ akĩruta 45 rĩ thaa ici egũgwĩka atĩa na rĩngĩ ona ndũrĩ. Ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ aingĩ, nĩ gĩkundi kĩa andũ aingĩ. Ũngĩona kuma handũ hetagwo agent rĩ, gũthiĩ gwa kĩganjo gĩothe nginya handũ hetagwo Makongo rĩ, othe ũkũmakora barabara. Nĩ makoretwo na nia ya kũrogota mbeca gwĩtongia andũ ta 5 kana 10, no thaa ici icio marogotire rũcinĩ nĩcio igũtuĩka cia mũthia kũgerera mikakati ĩrĩa tũigĩte. Mũnene wa borithi ya Thika irathĩro Daniel Kinyua ũrĩa ũtanenda kwaria kamera-inĩ augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, akĩranĩra borithi matikũregeria mũkwa harĩ kũhĩtana na andũ arĩa maragagia atwarithia tuktuk. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na makĩria ya arũme 200 kuma itũũra-inĩ rĩa Kamakwa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa marikĩte ũkombo-inĩ wa ũnyui wa njohi nĩ mamũkĩrĩte mathomo na motaro kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a matũũra, ahunjia oro hamwe na atongoria matiganĩte arĩa mehotorete kũmateithia kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Wahu wa Ngũgĩ nĩ aratarĩria riboti ĩno. Ũnyui wa njohi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũtuĩkĩte mwaki ũrethegea na aingĩ marorete kũninwo nĩcio. Itũũra-inĩ rĩa Kamakwa wodi-inĩ ya Mũkaro ũmũthĩ, ahunjia na arũgamĩrĩri a matũũra ũndũ ũmwe na atongoria ngathĩ itiganĩte makũrehete hamwe arebi arĩa mehĩirwo nĩguo kũmahe mataro igeranio rĩa kũmathara kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Arĩa mehĩirwo nĩ mbeũ njĩthĩ makiuga thutha wa gũthoma nginyagia university na gũcoka mĩciĩ kwaga mawĩra mekorire njohi-inĩ iria rĩu maremetwo nĩ kwĩruta. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ndangĩikarania na ciana iria ingĩ, o ũrĩa akora no kwenda kũhũra, akorwo nĩ mũikarĩre ti mũthaka, wamwĩra ethambe ndangĩthamba, wamwĩra aikare ũũ ndakwenda. Amwe ao marĩ na mĩciĩ mĩrũmu no njohi nĩ yamĩthararirie na magĩtigwo nĩ atumia kuona gũtirĩ ũndũ mahotaga matanyuĩte njohi ici. Hakũnyua ndingiuga ndinyuĩte, no maũndũ marĩa nyonete rĩ, njohi ndĩrĩ baida, tondũ nginya indo ciaku iria ciũrĩte na maũndũ marĩa nyonete kũrarĩra bamĩrĩ ĩkora. Rĩu mũtumia wakwa ngwĩciria ndanjĩrire ũma akĩũra, no athire ta njĩra ya kũhoya rũtha athiĩ handũ wĩra, no abuta ta wiki 2 akĩambia kũrenga thimũ. Acira aingĩ moigĩte gũkinyĩte handũ ciana ciao iramahũra mbara ya mwĩrĩ rĩrĩa mageria kũmaruta njohi-inĩ ici. Ona ta aciari amwe twĩ nao gũkũ marehire anake ao arĩa matamaheaga thayũ na nĩ mamahũraga na makaiya indo ciao, so nĩkĩo atumia moyaga mathĩgĩ every now and then. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩrĩ, ũhagũku wa ũgitĩri nĩ wongererekete nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra ma kũruta na nĩ marenda kũnyua njohi, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mambĩrĩrie ũici. Nĩ mĩkora na magamatua in suspicious way, no rĩu twenda manjie kũhũthĩka harĩ gũthondeka bũrũri witũ. Arĩa marĩ na mĩako manjie kũmahũthĩra, arĩa marĩ na mawĩra ma plumbing, arĩa marĩ na mawĩra ma ũtereba, kambuni ciothe cianjie kuona atĩ andũ aya nĩ andũ macenjetie, nĩ andũ mangĩhũthĩka nĩ tondũ wa kũ-generate income ya bũrũri ona mahote kũrera bamĩrĩ ciao. MCA wa itũũra rĩrĩ oigĩte nĩ manyitanĩire na borithi kũgeria gwetha kũrĩa njohi ici ithondekagĩrwo nĩguo ininwo kaimana, kuona rĩu ona ciana cia airĩtu nĩ ciambĩrĩirie kũnyua, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Kũrĩ andũ maratake advantage, twĩna ageni aingĩ mũno gũkũ. Mũndũ aratake advantage, mũgũnda ũkenderio bar, Na mũndũ ũgacoka ũkamũkora ndarĩ gwa gũikara nĩ tondũ mũgũnda wothe agũrĩirwo ba na gũtirĩ ona kĩndũ ona gũtirĩ ona kĩndũ kĩngĩhota kwĩrĩka atĩ kũrĩ kĩndũ enakĩo eteithĩtie nakĩo. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kamakwa wadi-inĩ ya Mũkaro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau nĩokĩrĩire atongoria a ngwatanĩro ya Azimio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania kũhinyĩrĩria maũndũ matiganĩte makinyanĩrio nĩ thirikari. Mũmbunge ũyũ akinyĩrĩirie na kuga matirenyenyenyeka ona hanini ta thirikari, noguo atongoria a Azimio nĩ mabatiĩ gwĩcũrania wega ciĩgiĩ ũtonga na ũkũria wa bũrũri mbere ya matacũkĩtie makinya ma mĩrũrũngano ĩrĩa maugĩte ndĩrĩ na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ. Mũmbunge mũtumia Faith Gitau akĩaria hĩndĩ ya kũheana scholarship kũrĩ arutwo makĩria ma 50 wabici-inĩ yake mwena wa Olkalau augĩte marĩ ta atongoria thirikari ya Kenya Kwanza nĩ meharĩirie gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete, na ũguo atongoria a Azimio mabatiĩ kũnyitanĩra nĩguo kwarahũra bũrũri ũyũ. Ndirĩ mwana ũrĩ wa ni let down ona ũmwe, ciothe ithomaga na njĩra njega cikarĩkia iria ikuhota gũthiĩ na mbere ta aya wona haha magathiĩ na mbere. No twende kũhe ona ciana nyingĩ mũno bursary, no limited resources iria tũkoragwo nacio nĩkĩo tũhotaga kuona o nini iria tũngĩhota kuona mwana agĩe nacio ituĩke nĩ kĩndũ kĩatuĩka gĩa kũmũhe foundation. Gitau augĩte ihinda nĩ ikinyu atongoria maige ngũrani ciao keheri-inĩ na metĩkĩre kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũhũthĩria Akenya mũtũrĩre na njĩra ya kũrehe mawoni na mendekithia mao ma ũrĩa bũrũri ũngĩtacũkia makinya marũmu ma ũthii wa na mbere. No nĩ tũrera arĩa maratũgia atĩrĩrĩ mahorere, nĩtiguo matiathurirwo, mahorere tũmonie wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa, tũmonie wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa ũrutagwo. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ akinyĩrĩirie kũrĩ na ũrũmwe wa atongoria a kĩrĩma, ũnyitanĩri ũrĩa augĩte nĩ ũkũgucĩrĩria tabarĩra ngũrani cia ũguni kũrĩ mũingĩ. Arĩa marenda gũthiĩ maandamano no nga makĩrĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta, matithiĩ makomera. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũikĩrie o rĩngĩ o nĩ tũracokereria na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Friday no tariki 24 Kameme TV tunyitanĩire na Blessed Nations Assembly Church Karatina kwa Reverend Benson Blessed nĩ tũragwĩtĩra kesha ya mahoya na kũgoca Ngai kuma thaa ĩmwe cia ũtukũ. Presiding Minister ni Reverend Benson Blessed na Pastor Mwangi Zakayo. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Charles King'ori, Mary Lincoln na Ngĩingĩ. Nĩ tumagarĩtio nĩ Mathai Supermarkets. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live ĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ Martin Janet. Kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Nĩ kanitha-inĩ wa Blessed Nations Assembly Karatina kũrigania na Mama Lucy Market. Nĩ ũgoka na mũrata. Nilishinda 1 million ya loto hii Valentine's na wakaniongezea milioni nyingine juu na ikakuwa double double. Tunaona kuna bibi wawili, utapatia mgani pesa? Unajua siku nimewaambia nimeshinda hii milioni. Wao wanataka kunivunjia nyumba bwana. Nimeamua ndapatia huyu 100,000 Alafu huyu mwingine pia ndampatia 100,000 waende wafanyie shopping. Mbona wamefurahi? Wanakuwa nakula sukuma na cabbage. Unajua saa hiyo wamefurahi sana. Yeah. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Na rĩu reke tũrike thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ na mũteng'eri wa ihenya rĩa marathon Rebecca Mwangi nĩambĩrĩirie kĩmera kĩa mahenya ma mwaka ũyũ na ikinya rĩega thutha wa kwandĩkithia ũhotani ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 macindano-inĩ ma bũrũri ma Nairobi Meet marĩa mambĩrĩirie ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Rebecca ũrĩa wĩikaraga bũrũri-inĩ wa Japan ahũthĩrire ndagĩka 33. Agnes Mumbua arĩkia arĩ area kihuthira ndagika 32 nake Edna Kibiwot arikia ari wa gatatu. Macindano maya ni matanyitwo guthie na mbere muthenya wa rucio. Muteng'eri nguthi Ferdinand Omanyala akinyita itemi ihenya-inĩ rĩa mita 100. Nikashinda first AK na second AK nikakuwa namba 2, but leo nimesema nikimbie 10k nionye venye nitaperform leo, but haikuwa easy. Nikiwa kilomita ya 9 ndipo nilisikia mwili haisongi, but siku give up juu nikikumbuka coach akinitrain hiyo time nilikuwa na train alikuwa ananiambia no pain no gain, hakuna mshindani anaweza kata kwa kiwanja ashinde, lazima ukangane. Na riu kirabu kia Kariobangi Sharks ni mambatirite nginyagia namba 11 thiini wa murugamo wa rigi nene ya FKF Premier League na pointi 20 thutha wa kurumia Batoto ba Mungu na bao 2 gwa kibugo thiini wa ngucanio iria yuma kiharo-ini gia Kasarani. Bao cia athaki Sigmund Maina na Moses Shikanda nicio iheire Sharks pointi 3 cia bata guku Sofapaka magĩikũrũka nginyagia namba 13 marĩ na points 18. Mbĩtĩka ici nĩ igũthiĩ na mbere wikendi ĩno, Gor Mahia arĩa matongoretie rigi ĩno makinyitwo ũgeni Police FC arĩa marũgamĩire namba 4 thĩinĩ wa mũrũgamo wa rigi ĩno. Nguvu mpya huyo. Tumefunga na tukaweza labda kuzuia vyema, kwa maana mechi zile tumecheza zote tumekuwa tukifunga lakini hatuzuii. Sasa labda leo kuzuia sio kipindi cha kwanza kwenda mapumzikoni tukiwa labda 0-0 na kupata mabao mawili haswa kipindi cha pili imesaidia zaidi. Huu mwaka nasema tuko dhidi ya timu ambazo zinafunga mabao mengi haswa kwa ligi yetu, but tukiangalia haya mabao yamegawanyika kwa wachezaji. So ningempata mmoja mzuri wa pale mbele ndamchukua na pia nyuma. Tunaenda Muhoroni on Wednesday, labda tumalize hiyo kwanza ndio tuangalie mechi za, lakini pia kuangalia mechi ambazo ni za kombe hilo huwa ni shortcut ya kucheza Continental. Labda ukitilia maanani zaidi pia sio lazima uwe umalize wa kwanza kwa ligi, lakini pia ukiweza shinda huwa ni fursa ya vijana kwenda kucheza nje. Na tugitigana na icio, Manchester United magacemania na kirabu